Thank you muno muroriri wa Kenya Diaspora Media. Jinsi takwa nyiko hamugara ni gatha muno muno ni tondu wa guthi na mbere na kwirorera KDM. Na muthenya wa umuthi ndi na my brother haha na rugano rwake ni akiri na maundu maingi muno akoretwo akigerera na akiruta wira o ta uria mundu akirutaga wira kuri arutaga na akigia na mutino. Na mutino ucio ukiuraga andu atano aria mari thiini wa kambuni iyo no Ngai akimuhonokia. Na muthenya wa umuthi ari muoyo nigetha atumiririe na nigetha tuigwe wira wake ati Ngai ni ahonokanagia ni gukorwo agitwira mutino wa umirire na njire hana atia wa umirire niki na wari wake ndugathire mutambo nigetha tuthikiririe rugano rwake. Karibu sana. Wow, karibu sana my brother. Ake na muno. We mwega? Wenda ugeithie mwiroreri na ni ukwanirira hanini. Ukorwo na kamera ino ukomwira witagwo atia na umwira uciarairwo ku. Okay, kwa marito makwa njitagwo Moses Kangete. Njiarairwo Ting'ang'a Kiambu. Ting'ang'a iria guku Kiambu? Ting'ang'a iria Kiambu. Okay, riu mundu ugitwo Kang'ethe ni ugukorwo ugitutariria niki gwathire na mbere nigetha mwiroreri akorwo akimenya hihi niki giathire na mbere tondu ngwihoka ndwakoretwo ugiciarwo uguo. Guciarwo ndiaciarĩtwo uguo. Nda ruta wĩra kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Nyĩrĩ gĩa kanja. Na ngĩruta wĩra gĩa kanja Nyĩrĩ rĩ, kũu nĩkuo ndonire mũtino. Ndĩ mũgima. Kũu nĩkuo ndahĩrĩire. Ndaruta wĩra wa ngaci kambuni yetaga National Gas. Nyĩrĩ taũni yarĩ Nyĩrĩ mũne arĩ wa Nyĩrĩ taũni no nĩ gĩa kanja kũu nĩ kũu ndahĩrĩire. Nĩ mũtino nĩ ngaci yaripũkire kana nĩ mũndũ wagwatirie kana nĩ kĩĩ gwathire na mbere ngaci ĩgĩka atĩ? Ũrĩa gwathire nĩ atĩ tũkĩruta wĩra rĩ nĩ ndakoretwo ndacoka kuo no gũcoka kuo rĩ ngaci kũripũka yaripũkire gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ ho kĩarĩ nĩ mũndũ nona ngaci ũrĩa iyũragio matangi ngaci yũka ĩkonorio rĩu arĩa marĩ kuo rĩ kana ũrĩa kwarĩ rĩ niĩ ngĩthiĩ kũu ngĩcoka wĩra kuo rĩ ndakorirwo nĩ mũrurumo itangi rĩhũrĩte rĩgacomoka koko koko ĩtagwo koko tũmĩtaga koko rĩu rĩahũra itangi hau nĩho twahĩrĩire na arĩa mahĩrĩire kuo matwarĩ andũ aingĩ rĩu ũguo nĩguo kwarĩ nĩ andũ aigana mahĩire andũ atano nĩ mahonokire hihi aca no niĩ ndahonokire Na rĩu rĩ wakoretwo ũrutĩte wĩra kwa ihinda rĩigana atĩa? Kwarĩ tũritũ rohu ndarutĩte kĩndũ mĩaka ĩtatũ kũu. Na rĩu rĩ hihi agĩkorwo andũ acio othe nĩ makorirwo makĩhurũka rĩ we wahonokire na njĩra hana atĩa? Nĩ gwĩthara wahotire gwĩthara ĩ kana nĩ mũndũ wagũtharire ĩ kana hihi gwathire atĩa? Okay. Wa mbere hakwa ona ko nĩ niĩ ndĩrakũra rĩ ndingĩaheire niĩ hakwa tondũ niĩ ndaheire njetereire kĩ brother ya mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte mwene kambuni tondũ niĩ ndaheire athiĩte kũhora ng'ombe tondũ between building ĩyo harĩa yarĩ rĩ perimeter woro rĩ niĩ ndathiĩ ndaimĩrwo ũguo rĩ ndathire kũrũgama ngĩũria sister yake ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩmũririe mũre rĩ ũcio ngĩekwo akĩnjĩra ĩ athiĩ kũhora ng'ombe niĩ ndaheire ndĩmwetereire na ndaheire ndũgamĩtie ũguo tondũ ona ka arĩa marĩ kuo tũkĩkĩra ngaci rĩ acio nĩ mahotire kũra tondũ ndamera kwaripũka rĩ tondũ nĩ take a time by the way take a lot of time ĩngĩka take oxygen
na ore waruru mire ngai ni watumire tu tuhi riu ni de dari jetariri uyu ri niguo kwahire ati ore waruru mithie ngari kogwo murimo wa ngari niguo watumire ripoke spark eh okay kogwo daiwa wauga uhoro waku uhora ngombe kai kambuni yari muci yari kwake muci kana eh ore ko ri eh adwa nyire me migunda eke juki yugo tadu usiwa kete kwa musihi na ni mudu na mugundo sio ina kitu ika kitu 10 na kitu mugunda munene ni uhare yakite ri me hali atiare hanene na musihi tadu ni riabere kwa lipukari tadu gazi itana sina ya bahagwe kate kuruta tari dogo Aduh ni dah menyete. Gitengnya gihoria mai. Kira yang, nona muaki. Gihoria muaki todo. Imuana isu siaru bagiraku. Kisoka gigutoka di meraru ule mamuao. Na sista ke mereku. Kati muka ada enak kore. Dia ni diri kan ada enak kati muka itu kan Nokia. Kabaton ni. Di mahori ada di muka meraru ule kohana itu mah abiuransi. Na akije niguo wathi herai kou no itana horo guo ri e ngari tuonoragia hau ya ri yaimite roda turera asuri ria mokirire makiugua gicanja makiria kiri kou ri ni kura murire to kwari na turera igiri ya mbere githi Ya kere ria mo kere ria ri makeni fosi torni ni daki wina knowledge ya kumenya gasi deke ulia udi ya giro di urte dufana jeki ate tohore kana tomunya ke tomunya ni egoko wali ya asio ni omatu mida tohi no mudi yo Dari ya gaya na gaya ni mereka gaya ni ada itu tu ni dikitu ramo yo. Todo. Dari yang maru rumi dia gali ugu. Nogo kuahide. Iu kiri puka. Nada ude, oyo wet reide de brother ya mana kabun ide. Wenya honokide, nya honokide. Eh, kayak gue ide. Dah kura nauni dah honokide. Pogo. Na le makwire ri gutie mundu wakwirire ku tondu gutie mundu ta utatengirire kindu kilomita igire to hau ni ndo amenyire ni hete dengerete to ni ona ite ndo ona mako makore mahana isi ni gloves gloves siare moko sikenyita nirira mwaki ukiingira Kisoka du wali pukari mwaki wa gorire ngikwa. Ginya mugongo. Wode ni muhiu. No ahotire gukuoya riu kuma hau. Riu hau ni ngai wa njukiririe tondu dikuga ni mundu wa njoire tondu hau ri. Ni gukira ndokirire. Tondu ra twari nake hau ri ni sister oyu twetaririe uherengwo. Ngombe. Riu ria ndaiguire mbu ri hau niho ndamenyire ngai ni kuhia turahia hau ngiukira na ngiteng'era muno toro ona ndamutigire tondu we ona umuthi we ahite guoko uguo ni muripuko tondu muripu wa tukorire turugamite ngiteng'era ndathire andu kilomita kindu makiria ma ithatu ihenya Riu ni ngai ni wahonokire ndagi ngai ndugakireke ngue ngugetariria andu ri aria turutaga nao wira ri nao macokire na kii na kuu mucii kugira kii riu mundu ngucia ni makirihitwo tondu kwari mweri ithano mweri ithano tondu twirofu riu hau niho ndahirire ni niguo na riu ri wekorire thibitari atia kana no wagutwarire thibitari ke njuge gutire kindu kiuru ta wina mathina
to ni da to ganire na ngari sianyo no re hana igakia matao to do hana de jaga dina mufuto no nyama isuhete ogu mutwe ne muheu dakinya level 5 ile itago nyiriri ndaiganini wa mbere ngikora aria ngimahire mahituhite na uri meku akimato aliro na ndage Kenyatta no ni na ni daroro uri ngioneka ngahite 70 55% ban ni hoda kuiro ni ngari na mutino ni muru tondu ngari ile yaguire yarugamirio ni atumia makiruga mafara manyoro ri hana to ni maiwa muri mona kure kure hana kuraripuka ni mata kwari na ngari mataili ma ngari ura ma kibasti asio ni ma higire fara makiruga ma hau ni oda menyire wa johi wake gogoine wa johi wake gogoine uzi wale wa bere kuhura thimu akiga atiri gya kanja ri kwa gasi ni kura ni kurahia na rimu ri teithie ya dozi hedi wa huradhi muko kameme haurie kameme ni daigwe ngari ile yaguire ri ikini ku daithia ri bajoi wake wo ni daigwire thimu ine ya tukie bata hau ri ikagarere conductor mari wa turere ri dairete matiga kururumia ri mufuto wa jeans are wahana kinyatha Kenyatha ni uria hite alafu tina ke nake kuria ahingiciirwo mekira open eweta maguru na makuo na mai eitagiriria mai uku ni undu wake na kuhia auria muicio ni hotwa twaranirie nake tugikuo ni ngari iyo oende turakinyu thibitari ri ngari nayo ikihora ekia maguta kenja gucoka nathu haria utana kinya kiria thibitari ini yanjire gucoka nathu uku mahau oiga agweta ngai wa na ni ngagweta ngai wa ko ngai ngai manduka ndeke ngui ndimu ndio munini ndeke ndeke ndure mu gogozage Yedeo no are na hi rege no are na family. E family ni hidi. Ginya thaici no utoire nayo. Osi mutumia ruga mitana ni kiriu. Wow. Kogo ona despite maudu maria mothe wakorirwo kigerera mutumia ndagutigire. Ko jari na mwana. Hmm? Twari na mwana munini. Hmm. Na ni rugamire nani. Wow, ginya thaici. Ginya thaici muturago nake. Wow. Etagwa tia nyambe ndi mutambure. Tagwa Jeni. Wow. Jeni wathithi. Jeni wathithi. Jeni wathithi. Wow. Jeni wathithi ngai akurathime ni tondu wa gukorwo rugamite na wa brother despite maudu maria mothe akore. Ti andu aingi mangihota gwitiria. Especially mundu akoretwa akihia mundu urari na ringi urari mugima uthio wake urari munyoroku agacoka akona mutino akahana gutia andu aingi mangitiria na nikio kwira gwatiriri ndukanende mundu tondu ena magego mathaka ni athiega handu magego macio akaguthwa makauma na tondu ramwendeire magego kiria kiratumitio mwende gigathire koguo ungienda mundu umwende ni tondu wina wendo thiini wa ngoro yaku koguo ngai akurathime muno tondu akurugama na our brother wow ndaigwa na dake na ikorwa rugamite nawe nginya tha ici waikarire thibitari ihinda rĩigana atĩa ngwĩciria thibitari ndamĩta mũciĩ tondũ ndaikarire tondũ kuma tondũ twĩrobu rĩ ICU ndaikarĩte mĩeri ĩrĩ ICU thiĩta thiĩte maita matano so ikĩrorwo ũguo rĩ ngwĩciria nĩ thibitari ndũragwo atĩ wĩ mũhonu inũka ni kuroma ndagĩtarĩ agakorora kona rĩu we rĩ thiĩ ũkahonere mũciĩ no ndaikara kĩndũ mĩaka ĩrĩ gũtiritagwo hihi rĩ nĩgetha tũcoke rĩu hau ha kambuni rĩ
mwene kabuni oyo wa mwandikite ri mwahia ri wa toro riu niwe wagitigarire andu ari othe mekire athe matigarire hi diuka niwe wakirugamirire birwe kana hi ni akorirwo akiguteithia afterwards okay uria kuriri undu ria rugamirire na ni ri ni ari mukawa kiguo ko ni my father ri ni kuogeraga irio idio peke yake idio okay oko ni biru ri ni dane na kadi kiu ni kadi ni andiheire koguti mwene mwene rugo wa mwandikite ri hi atiri akoretwa kimute agigoteithia atia rugo no le rutru ukigwa gikwira nginya thimu ndoyaga ri ndoyaga thimu kuma hedio mutire mwaranirie nake toya thimu na raga kwa thimu hihi riu niki riu dio ileu masuwa dio ile na thimu ne igiraga kana hihi no irege no koro ni acenjirie line ona ngihura thaici ni kurira no ndangikuhera thimu na kabuni no ituraga hihi ya igiro ne thirikari are one insurance ile yo kigo ne are one insurance ni are hiruo ni ave ni are hiruo na ni ngiurira ini kurera ndoreire no we ni arehirwo we ni arehirwo ma okoro ni we wandikite muthuri uyu okoro wa mwandikite wira na ni arehirwo ni insurance we ni arehirwo hi thaci ni wikaga ati ka ni hota hi ri kwirutira wira maybe uria jikaga ri wira ko ni gutira school no na to school de dereva to ni ju to ni dia gari we dereva to do wira murito ndingiruta ndu wa mwiri ndetro thi kuigire ngaruta ndaga ngaikara ubu ni guthia kogoro gutire ndonge wika uria bati wetro school ni ubu ni guero ya nduta na hihi kogoro gutire ndonge watarenge nginya ona gwika atia kana atia Tigarego odire school ni ndirege school ya gaikagate ya ga kyo kanyuka. Wife kagate ya. My wife kona. Okay. Wow. He. Ndo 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 ndo
hinya ni kaya iwe wega kwenye kira kumira atiri akikuwa ni ndao nukile nasio kini maku hile mkoro ya umudu ya itafata nino wakile kile pina kujewe ratimu noga iya leo na nida hile kihono kia mamu wanyu tono mamu wadao nukabina na brother yake dahire dimwetereire na mamuro ni nyapire uma tetaye brother yake uwoni le duke de hiari ni sapa no kairi kairi ni mule hane ni ni duro kumu ndo kire wako ndo heu Okoro niwe wandikite eta gwata ka tige kumugwetaritwa okoro niwe wandikite kangethe right okoro niwe wandikite kangethe wira na ni warihirwo ni insurance dimenyaga umundu wathire ku na ngoro iri yagukoro wina umundu thini waku dimenya yathire ku toro digimenya gitumi kira kigituma akoro we ni warihirwo ni insurance na andu arege no igwa noigwa ni makwire no mundu uyu ngai akimuhonokia I don't see the reason why ugireho na nje wakirehiro millions of money okoro ni urakirorera right warehiro millions of money no mundu uyu ndungihota kumusupport makirie muno nginya thi mundu ngemwoera it's very sad todo ona kafogeke muoyagira I ugakimwira mauri no megukiagira because mudoyo ukinyita haru dramu era thimu muturire wake ni wacenjirie
no aigua ndari wira handu ndangihota kuruta wira wira murito tondraki na ndaki understand ginya mugongo ni muhi no hareta tagitide tukionania bisha ingi because they are very sad and painful. I don't understand why you should do that. Anyway, Ngai ari ogeteine my brother na Ngai ni mwega tondu gutiri undu atangika na ekiri ogu ari ona gitumi tondu muthenya wa umuthi wi muoyo ona kindu kiria kiangenia ni ati your wife akoretwo arugamite nawe from the word go. Wow. Hiko gwo riu gutiri ndungihota ringi nginya ona gwika atia kana atia tigarego odire skudi na riria ringi skudi yaga wikaga atia yaga kihuruka nyumba. Wife yakaga atia? My wife akonaga thoko. Gakwendia ki? Ndakendagia nyanya na kiri na nyeni. Okay. Wow. Ugo niguo kuri. Ndure tondiramenya mundu ucio wakwandikite ni ukorwa kirorera video ino na ndiramenya ni aratwirorera na ni ngwenda ukorwa ukimwarithia ungienda kumwira atia na warie na hinya nigetha igue wega uri ngienda kumwira atiriri ni angikorwo ni ndahonokire na acio ngi ni makuire ngoro ya umundu ina bata nino akiregire nginya kunjoera thimu no Ngai ari kuo na niä ndaheire ngihonokia mamu wanyu tondå nä mamu ao ndahonokagia na bratha yake ndaheire ndä mwetereire na mamu ao nä ambire kuma njetereire bratha yaku å guo wonire ndå ngä ndeithia rä nä cawa no Ngai rä Ngai arä nä må rä anenia nä ndiuragwo må no ndainå kire gwakwa ndä må hä u mwananya no guo akora kå rä guo baba no hega Ngai kå ndå ria muoyo ndikwenda kuhutoke nä nduragwo må no mwana sorry nä rori wa KDM nä rwano rwä na kä a må no må no må no må no na we å ikorwo nä å ratwä rorera video ä no and that is what happened na mana manama å ikaraga na ciana ciaku å karä a wega å gakena rä gatwarithia ngari ä rä a å kwenda å gaikara å guo å ikaraga na må thuri å na ciana ciake no iguo mwana amuonire akä amba kå ra nä kå rigwo baba wao nä kä gwathiä na mbere nowe å rä aga na å gaikara wega å ndå å rä a å tangä enda gwä kwo ndå kaneke må ndå tondå Ngai nä ä rä hanagä nä ruo må no må no må no må no ona arä gå kä mwera thimå anyway Ngai arä a å gä tä-inä my brother nä ingäenda rä rä your wife nä akoretwo arå gamä nawe må no må no må no despite maå ndå macio mothe tondå nä njå ä onake no nyende å mwappreciate tondå rä ngä no age no å remwo nä kå mwappreciate mwä nake rä no å remwo kå mwappreciate one-on-one no haha wä na platform njega må no ya kå må cokeria ngatho na rä ngä nginya your dad na andå arä othe makoretwo makä rå gama nawe in the entire period nä ma wambere ingä enda gå cokeria må tumia wakwa ngatho kå mwä ra nä ma ti kwä guithia ä guithagia atä nä anyendete no nä retä kirie nä ma nä anyendete ona må thä å yå nä ngenaga må no nä we wakerä nä baba warugamire na niä hä ndä ya thibitarä kå hå rä ra nguo nä tondå kå u ndakä raga kä nyatha nä warugamire na niä my sister my brother
ngai amuturie muoyo na muhe matuko maingi ngu ni kuingi muya wow kawito ro kuigwira tha na kuringire kiama kia magegania gutiri ndu ungire ma ngai witu niguo ni njitikagia na ni njoi tondu guku ni tukoragwo twina kirathimo ngai witu ni kuri ndu akugwikira thutha uyu na maundu manene ni megwikika ni womereria mundu wi haria hena mundu wina moko hena mundu wina ugima wa mwiri hena mundu ungihota kwikira maundu mothe no aratic undu ucio for granted ndio hii ungimwira atia ore igiwa thiini wa muturire uyu ri ngai no mwaka ngai ndari atiga kumba mundu niguo njugani yako ngai no akumbe ni akumbire na no akumbure aguthondeke undu ungi riu ure wi hau uko wina hinya na wira ungiruta taruta uguo niguo ingiuga niä tondå niä wira å rä a ndarutaga rä nä ngä oire mahiga nä ngä athire mwako tene nä ndathia mwako rä u ndingä kä ruta onaona ndä mwe koguo tå nguo nä cio itå humbaga igatå hitha kä mathä na rä u niä hakwo ndingä ruta wä ra må ritå korwo nä må gongo nä må hä u kä må twe nä wakä ona njuä rä kå ratarä kä rä a no rä u må ndå wä ha wä na hinya tarutai wä ra å guo nä guo ingiuga niä akwa tondå nä ndaigua hena aspect nene må no må no må no må no ya wendo thä inä wa kä hiko gä aku rä ngä må ndå wonaga må ndå wake rä ngä nä acenjia rä ngä okorwo nä mbia ararä nacio mbia ciathira rä ngä hakagä a na wendo å gathira rä ngä akorwo må ndå å cio ararä na magå rå meri kå gå rå kå mwe gwatinio wendo å cio å gathira nowe må tumia waku rä nä arå gamä te nawe despite maå ndå marä a mothe wakorirwo å kä gerera å ngä enda kwarä ria må ndå wä harä a å mwä re atä a å horo-inä wä giä rä ngä andå arä a me kä hiko-inä rä å horo rä ngä wa kå rå gamana må ndå hä ndä ya thä na å korwo nä å horo wa wendo rä må ndå å ra må ndå wä ngoro ya må ndå no ä rå game nawe nginya maå ndå marä a mothe kana nä å kå rengwo kå gå rå kana nä å gä gate tondå må tima wakwo niä hakwa ndä ciragia atä no å hikie må tumia thambie mwä rä no tondå nä å ndå wake rä niä nä akinya andå agathambia ngakinya andå kä rä a itarä kana kä rä a arahota kå ndehera akandehera niä ndiahotaga nginya kwä he irio niä irio ndiahotaga kwä he no nä arå gamire naniä na nä ndä mwendete rä u å rä a å renda kå hikania kana å rä a å rahika tiga kårora kä rä a nakä mbiaca kä rä a gä atå moke kå u rä tondå o mwaka å gä mbia rå cio no å kä re å rengwo magå rå rå cio no å kä re å munyå ke nginya moko waregwo nä kä ngai tondå wä gä tä inä rä na nä akå rora rä wendo wä na bata å kä ra kä rä a å rona å guo nä guo ingiuga niä ää å guo nä guo ingiuga må ndå ngä enda kwaranä ria na kang'ethe rä hihi tondå no nyende gå mä rä ria andå aingä må no må no må no må no må no na andå maragerera rä ngä andå maragerera maå ndå ta macio no nyende å momä rä tondå kwä må ndå å kinyaga handå rä ngä ä ona hana å guo rä akaigua ta angä kinya må ico na må ndå å cio rä ngä no ende kwaranä ria nawe he må ndå å ngä enda rä ngä ä ende kwaranä ria nawe hihi namba yaku ya thimå no å korwo wä comfortable kå heana namba yakwa ya thimå ko 0723 714 321 cokera rä ngä 0723 714 321 nginya kå rathime må no kang'ethe na nä tondå wa gå ka gå kå gwitå nä tondå wa kwoyana nawe rå gano rwä na kä eha na wereke ngwä re wakorirwo å gä ka we wakorirwo å kä aga kuoera mwanake å yå må thuri å yå thimå tondå nä må thuri ena bamä rä rthanji rwa ngai no rå rä gå kora na ndå kairä ria ngai atacemanä tie nawe tondå nä njåä ngai ngai nä arä hanagä ria må thuri å yå no aremwo nä gå gå kinyä ra
tondu ringi ndangigikorwo na mbeca cia mbeca cia gutishana nawe tondu winacio no age hinya munene muno no age nginya support ya thirikari no ena support ya Ngai na nigugukora ya support ya Ngai nigugukora and I know you'll face a trough tiwega mundu toyo akoragwo aragerera ruo na we niwarehirwo ni insurance millions of money I bet but nginya kumwera thimu are muruti waku wa wira hirire arutaga wira na moko make meri na kio naigua honokire akihonokia your mom ahiria akihonokia your mom na your brother tiguo imagine what if you lost them na sister yake korone kumaluzu wa maluzire re how could the feeling be yana ngoro ya mundu urwarerio ni Ngai wiki ati it's very bad and nogo tiguo Ngai atumbithe tuhana so na ya muradi wa KDM ne gatha muno ni toro wae wakoro gitwarana na ithuru gano ruru rwakoro rukihutia na njirana na muno na ndaigua ruo ruingi muno ndaikira iratu ini cia my brother I would never want to feel that ndaigua ruo runene muno mundu ndangihota kwirutira wira mutumia wake ni njoi ni yo masupportaga na ringi kuri ha nyumba kana irio tondu we no kiuda ategemeagira school cia stage ciako cia gutwara ngari. May God bless you so much, my brother. Na gaine ukoringira kiama. Ginya hede wege, jita kwa nyiko wa mugure. God bless you so much for watching, not washing. Kuhi ukiro da, ukiro hanini. God bless you so much for watching, KDM. Na I know God will bless this man. Torne joy tori ya kira adhimo. Nituko muradhima na idhio nituko radhimo. Na wakora we hau, na noto mudozi yo nego fatara. Wakora we hau na wewa adhirikari mudozi yo. Ni afati yo kore, ni keho to mudozi yo akoro wakire huo. That is, ni afati yo koro wakire huo. If you were paid, you should pay this man. Ni afati yo muro gamirele gara mayake ya mutorele. He should be living as you are living. God bless you so much. Bye bye.